Nginyagia riu bururi wa Kenya uri na utonga uria ene mataramenyeka wa muigana wa makiria ciringi bilioni 10 kuringana na ruhonge ruria ruramataga utonga toyu ruria ruikaine ta Unclaimed Financial Assets Authority rugite gicunje kinene kia utonga uyu gitigetwo ni aria marikitie gukua na hihi gutire mundu wa hakuhe nao woi mari na indo kana utonga ucio. Gukoretwo na mihinga mwanya mwanya. Kindu kia mbere umuhinga wa mbere ni ati eneo na matiko makimenya ati ni mari mbeca ici. Koguo na gwetha mutaratara wa gucokeria mbeca ici ona hatiri tondu mundu ndoi koguo agiko ndoi na ndai na ihinda nginya ria gwiciria ati no akona mweke to uyu ati wa gucokerera mbia ciao. Atumia a ndigwa o undu umwe na ciana cia ndigwa nio mari muhari-ini wa mbere hari aria mangigunika ni kigina giki korwo marumirira kana maritwa ma atigaire mari mutaratara-ini wa ruhonge ruu. Ruru ni rwimbo rwa gikeno rukiringithio ni atumia a ndigwa kuma gikundi kia muungano wa wajane. O ni thutha wao kugia na giikaro na ruhonge ruru rwa kuramata utonga uri hitho-ini na angi ao kurikia kumenya hari kindu athuri ao matigite thutha. Thutha wa miaka 26 umuthi nirio mutumia uyu amenya ati hari na utonga muthuri wake amathite no akihuruka atamumenyithitie. Ndauma guku na uge munene muno tondu ni ndarorerwo ndakora indo cia muthuri wakwa itaroe kuria iri na itoe kana ni ari nacio ona ndakora nginya cia andu angi aito nguthie kumakinyiria atumia angi andigwa ni ndakora maritwa mathuri ao hau. Ndari wika Batha Gaitho uria niwe chairlady wa gikundi giki kia muungano wa wajane no uria gutafanitie kiungano giki onake hari kiria egwatira. Tuindo ngiciria ati ni gaceki haheire mundu kana akuheire na ugeka place na ugicoka kana ukiiga deposit ya gwikirwo thitima na gikatia na ndwekirirwo thitima iyo kondu ucio ona ni ndarora ari ni ndekora ti theru ona ni muthuri wakwa ni ari na tuindo ta turiku tatu uguo. Ona gutuika hari na angi matanagia na kindu gia kurumanirira nakio mari na ciugo cia mataro kuri muingi. Mutumia na muthuri maikare thi wakorwo ni kindu magura makerana wakorwo ni maundu mareka mageka mari eri nigetho na ciana ciao igateithio ni indo iria magatiga handu hacikorira. Namba icio matuhe cia thimu ona ni nguteithia mundu ungi tondu ni andu aingi muno atiganirie ni andu aingi muno athuri ao makuire na makua matiamenyire indo ciao na tondu ina arata aingi ni ngumateithia gukinyira andu aya nigetha mateithike. Muthuri roiburire mutumia wake kindu kiria kiho. Ruhonge rwa kuramata utonga uyu ni rumahete mutaratara uria magirirwo kurumirira niguo kunyita indo ici moko-ini mao. No thina munene uria ruhonge ruru rung'ethanire naguo ni gwethana na aria othe magirirwo kuramata indo ta ici kuona ati imwe ciacio ni cia andu mari muoyo aria matoikaine kuria mari. Riu mwihoko wa atumia aya ni ati miturire yao neo ya ciana ciao ni guthie na mbere na kugacira wona mahota kurumirira mutaratara uria mathomithio haha muthenya wa umuthi wa kurumirira na kuramata utonga uria hihi watigirwo ni athuri ao. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.